Thank you muno mũrori witũ nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara na ithuĩ. Nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie kwĩbanga nĩ tũgĩthiĩte wega. Ũnyitanĩri waku wa njĩra nene mũno, especially mwena wa Facebook. He mũndũ ũrathekia mũno, Pastor Jane, Pastor Julius Manyarĩ, akanjĩra atĩ rĩu niĩ tondũ wendo nĩ wanemire ngĩanjia ũrĩmi rĩ. Alternative yakwa. Atĩ wendo wa mũrema rĩ, anjirie kũrĩma. Karĩmaga nginya ũtukũ. Aya, Aheire ũrĩmi wendo wake. Na mũndũ ũngĩ oretwo Okorwo nĩ irigũ arĩrora ũguo. Arĩmaga na ngoro Hakuhĩ yake arĩ yothe. hakuhĩ arĩ hagi nĩ Ũcio nĩ wendo wake wothe ararĩhe araũhe irigũ. Amũrema. Kũra wega. Akariceha ceha ũguo. Wendo Gathuma. wake araũhe mbembe. Na akaũhe time. Aca. Kahũa karĩa- Aũheaga time. Tiguo rĩu. Akauhe devotion. It is possible. Akahe ũrĩmi service. Aũheire wendo wake wothe. Okorwo nĩ ta mbeca iria angĩatwarire mũtumia out. Gift. Agathiĩ thĩinĩ wa agrovet akagũra fertilizer. Agathiĩ ĩno ya ĩno ĩtagwo folic, ĩgathiĩ ĩgatukanio rĩu ĩkaheo mũmero. It is possible. Niĩ ndiũ ũrĩa ngwĩka na social media. Anyway, he mũtumia manyarĩ nĩ ũkũringithia rũmwe haha. Nĩ ndĩrona ndĩna request nyingĩ mũno. Ah, manjĩirio nginya nĩ producer wakwa Jose. Jose, nĩ njũĩ nĩ wendete nyĩmbo, no Kezia rĩ, ahota gũkĩrigwo kaĩ fancy gospel ĩrikire kũu music. Mũndũ ũroria atĩrĩrĩ haha, Siko Siko Kamam, Facebook bitũ ya Kame Kenya, Kame TV Kenya, aroria Pastor Jane, airĩtu arĩa mahikagĩra mũndũ tondũ ena mbeca no ciathira akaima kĩhiko-inĩ rĩ, abatiĩ gwĩkwo atĩa? Ngaikena mũno. Kĩu nĩ tũgũcokia, Pastor. He mũndũ wĩtagwo Magi Bernard. Nĩ ndĩraria ũguo nĩgetha Manyarĩ akorwo agĩthagathaga rwĩmbo rũrĩa egũkorwo akĩnengereria kĩrĩa tugire Valentine nĩ ĩroka tene. Ndũng'ũ wa Nyambura Flapper, ici ciothe nyingĩ mũno cia kũmwĩra mwĩ smart na ingĩ gũkiuga atĩ nĩ tũrathiĩ wega na nĩ ngũgĩthiĩ ngĩthomaga kũringana na ciũria igũthiĩ na mbere na gũka. Manyarĩ, rũringithie rũgima hau rwa wendo, tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Ng'ombe, mbũri ona mbeca, ithaka na maũndũ mothe aciari no makũhe, no kwĩ kĩndũ matangĩkũhe. Mũtumia ũrĩa mwega heanagwo nĩ Ngai, nowe wiki Ngai ahete tũtũre twendanĩte, nowe wiki ũtũmaga ngoro yakwa ĩtumatume, nowe wiki ũtũmaga ngoro yakwa ĩhorere, nowe wiki ũtũmaga ngoro yakwa ĩtumatume, nowe wiki ũtũmaga ngoro yakwa ĩhorere. Imagine wĩrĩtwo rĩu ũguo gĩthemba kĩu, atĩ nowe wiki ũtũmaga ngoro yakwa ĩtumatume, nowe wiki ũtũmaga ngoro yakwa ĩhorere, oh, nowe wiki ũtũmaga ngoro yakwa ĩtumatume, nowe wiki ũtũmaga ngoro yakwa ĩhorere. Nyirĩte mũndũ Ndĩrenda gĩthemba kũigua ta kĩu. ikuongerera hau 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 atĩ Kefas nĩwe wiki, o mũndũ ongerera wa Nowe mwendwa wiki wake. ũtũmaga ngoro yakwa ĩtumatume, Haya, nowe haya, wiki anyway. ũtũmaga ngoro yakwa ĩhorere. Well, all right. Rĩu hatirĩ na key. Kwĩ andũ Nĩaga maraigua wega tu. Ĩ Rĩu kau rĩ, nĩ hĩndĩ ga he mũndũ- composwo kana nĩ ga tene? Keho. Kau ya. Keho ke albamu-inĩ yakwa ndainĩte tene. Ka-revive kau. Nĩ gũka-revive. Kau rĩ, reke tũka-revive. Ka-revive. Na nĩ tũgwĩka dinner very soon. We'll have Very soon, very soon. He mũndũ Couples dinner. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩ, woi, andũ arĩa mona mũndũ atĩ ũyũ nĩ Kezia Wairimũ, ũi powerful show agaciĩ arĩa mena endwa nĩ macokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ gũtirĩ ũtendete kwendwo. Ona ithuĩ tũtarĩ nĩ twĩheaga hinya tũkĩhoya Ngai atũririkane. Na ngwĩciria nĩ ũndũ wa acio marepresentetwo nĩ few ta Kezia na arĩa angĩ, mũndũ ũtarĩ na mũndũ, tũrĩ na segment yao nĩgetha tuonie mũndũ ndakana make a blunder, tondũ I know the greatest mistake mũndũ angĩ make nĩ kũingĩra mũciĩ na mũndũ ũrĩa wrong. Na ihenya. Na ihenya na gũteng'erera toguo manyarĩ ũraiga. Na pastor, nĩ njũĩ o tũrĩ o hau on that very note, mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora kĩ hĩndĩ ĩrĩa aracaria mũndũ wa kũmwenda? Ke njuge ũndũ ũmwe, gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta kĩndũ gĩtwagwo mũtugo, character, tondũ character nĩyo ĩtũmaga kĩhiko kĩhote kũrũgama, tondũ mũndũ na maheni no akahenania thĩinĩ wa kĩhiko. Mũndũ ũrakwĩra ũmũthĩ nĩ ngũgwĩkĩra kaũndũ kana Akaga kũhingia, rũciũ no agakorwo na gathĩna kau. Mũndũ ũgũka agakwĩra, for example, ũgatiga kĩndũ hau, no ũkorwo nĩ mũhikanĩtie kana ona mwĩ dating, ũkona kĩbeti gĩaku ũtigire 100 kana mũthuri ũtigire 500, ũgakora nĩ icomorirwo. Mũndũ ũcio thĩiniĩ wa kĩhiko no mũgakorwo agĩka maũndũ ta macio. Koguo ũrandĩti mũici. Koguo ũrandĩti mũici. No agakũiya no kana agakũiya. akũithie. Koguo ũndũ wa mbere njugaga ti ona tiga kĩrũgamo, no maya mũndũ nĩ wakĩrora mũndũ nĩ wona mũndũ nĩ ahiana wega, maũthĩ make. Maũthĩ make nĩ wona nĩ ihiana wega, no geria kũrũmĩrĩra character. Na njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wa kerĩ, mũgĩkũyũ tene nĩ atwĩragia ũndũ, ũkaigua nĩ aroreria andũ mũirĩtu ahana atĩa, mwanake ũyũ aimĩte mũciĩ ũhiana atĩa. Thikũ ici gũtikoragwo na ũndũ ta ũcio. Mũndũ arora woria ũyũ arutaga wĩra kambuni ĩrĩkũ, decision ĩgakorwo nĩ Ũkaiga nĩ- yaku. Athiaga kanitha kũ, ũgakorwo na he mũndũ ũthiaga kanitha no ti atĩ nĩ ena ũngai. Kũngĩga atĩrĩrĩ, apart ya kuoya mũndũ, gwĩtĩkĩra mũndũ atĩ tondũ nĩ wamwona ũrĩa ahiana, ũria ciũria, tondũ ciũria icio nĩ igũkũmenyithia mũndũ ũcio character yake ũrĩa ĩhiana, na nĩ igagũteithia, tondũ he ũndũ ũngĩguũrĩrio ũngĩũria kĩũria. Na heragwo atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ gĩcenjagia season. Wahota gũkorwo ũkũbangĩte ũkahikia mũirĩtu na mĩeri 2, woria kĩũria handũ mũndũ wakwĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu ahiana ũna nona, either nĩ mwega mũno kana nĩ mũru mũno, immediately ũkahonokia mĩaka mĩingĩ mũno yaku ya ruo. Ya ruo. Andũ aingĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa gĩko tondũ nĩmetigĩre kũria ciũria, ũkoneka tarĩ atĩ mũhu tarĩ Tarĩ mũhu gũtuĩria ũrathiĩ mũno. Gũtuĩria mũno. But let me tell you the truth, mũndũ wothe ikara thĩ, rora arata arĩa aracera nao, ũrie ciũria, ndũkorie ũru. Uge, ndarĩria tu mũirĩtu ũyũ rĩ, ũciria ahiana atĩa, kana mũthuri, kana mũthuri ũyũ rĩ, Ahana atĩa? Atariĩ atĩa, na nĩ ũkũmenya tondũ tũingĩ mũno ũngĩhota kũria kĩũria. Na oro hau fans, nĩ ngũririkana nĩ ndaiguaga gũkĩrwo tene, ndanatuĩria ũhoro wĩgiĩ wa maũndũ macio ma tene, ũkaigua mũndũ akĩhikio kana akĩhikania nĩ kwambaga kũũria atĩrĩrĩ, bamĩrĩ yao rĩ ĩhana atĩa, makoragwo mahana atĩa, nĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ, nĩ ethaga, tondũ rĩu gwakũroragwo maũndũ ta macio, tondũ gwatuĩkaga atĩ ethaga rĩ nĩ arogi, atĩ aroraga hũngũ ũguo ĩkagwa thĩ. Ĩkagwa thĩ. Rĩu ũkaigua Ambũi atĩrĩrĩ, nao. ĩhĩ, no ũkaigua athuri merana atĩrĩrĩ, na tuonaga ũndũ ũcio tarĩ wana, no ũndũ ũcio no ũcĩvũ ũguo Pastor Julius aroiga. Athuri acio makoiga atĩrĩrĩ, acio nĩ ethaga na ithuĩ tũtigũraga kĩ, Tigũraga ethaga. Tũtigũraga, ethaga agacĩvwo. Koguo tondũ ta rĩu thaa ici tũkĩrĩ gũkũ taũni rĩ, na Rĩu tũkĩonanagĩra mĩhĩrĩga andũ gũkũ, nĩmatindanagia. Tũkĩonanagĩra gũkũ Nairobi rĩ, niĩ nĩ ngwenda o ũguo kũrerwo o ũguo, tondũ ti mĩaka 2 mũraikara mwaka ũmwe, ĩka ũguo ũguo aigua Pastor Julius oiga. We wĩ gũthe gĩcagi kwao, thiĩ ũcarie handũ kamũkawa, ikara hau thĩ ũguo, gũrĩra imwana cai, jeci yaku mĩgũrĩre cai, nĩ gũkũhe ũhoro wa mũndũ ũyũ. Ona rĩngĩ wahota kũigua nginya nĩ arĩ mũtumia kũu gĩcagi, kana rĩngĩ ona rĩngĩ arĩ mũhiku na ndakwĩraga. Ndiroiga mũndũ wakĩrĩ mũhiku atĩ akĩrĩ na ũru, no rĩu rĩ, reke ũhoro wa ma ũmenye. Rĩu ũkĩyoha, ũkorwo atĩ nĩ ũramenya mũraingĩra na kanyoni mũthemba ũ. Koguo due diligence, o gũta ũrĩa mĩgũnda ĩkĩgũrwo, tondũ nĩ ũthiaga ũgĩka kĩndũ gĩtagwo search, na ũmenye nĩ mũgũnda, tondũ na mũgũnda no ũkĩwendie kana ũtigane naguo. Ũyũ nĩ mũndũ mũraikarania nake, ona o ta mũgũnda, thiĩ wĩke search, na ndũkeigue atĩ tarĩ gũtuĩria ũratuĩria mũndũ, tondũ mũndũ ũmwe aikara nake wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ criminal, ũgacoka rĩu ningĩ ũigue atĩ nginya nĩ woragirwo, na rĩngĩ gĩcagi atigĩte oraga mũndũ, na gũkũ ũrenda gwĩtua mũndũ mwega. Very true. Na ningĩ Pastor Jane nake no egũkĩra airĩtu tũirĩtu tũtũ tũnini ũrĩa mekwendana, what to nĩkĩ megũ take precaution hĩndĩ ĩrĩa marendana, nĩgetha tũ incorporate all the brackets. Ũrĩona aingĩ mũno haha nĩ marecokia, niĩ ndirĩ mũndũ, niĩ ndirĩ mũndũ, ngwĩka atĩa? Nyonaga mũndũ ngĩhĩtanagia nake, the way to love, how to handle love. Namba ĩmwe nguga atĩrĩrĩ, he mistake nene mũno ĩthondekagwo nĩ airĩtu aingĩ, na ti othe no nĩ aingĩ mũno. Ũrio nĩ mwanake ũkona nĩguo ndagakũrege, ũgakoma nake, tondũ hihi ũretha acceptance, ĩgwĩtĩkĩrwo atĩ mwanake ona agĩkũria ndĩti ya gatatũ wĩ gwake ũkĩmurugĩra cabaci. Atĩ ona nĩwe ũrakũria ĩkote kĩote gũthiĩ kũinũka, ũkoria thaa ici matatũ ciaku twakwĩire mĩkora. Ona nĩ kũrĩ mekaga ũguo, Pastor Julius, ũkaigua mũndũ aria atĩrĩ, Pastor Jane, ona ndekwĩrĩtwo nĩ ararara, no akoigua oria kĩũria atĩrĩrĩ, rĩu ũmenye nĩ ararara. Ngari cia nĩ kuonekaga ngari 5 rũcinĩ. Koguo arenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ararire rĩu, koguo nĩ Nĩ transport. rũcinĩ. Nĩ rũcinĩ. Nĩ transport ya rũcinĩ. Mwanake ũcio akagĩa stress tondũ arigwo mũirĩtu ũcio akaima nyũmba atĩa. True. Na njuge atĩrĩrĩ, airĩtu, reke nyambe ndĩmwĩre, no nĩ njĩraga ona airĩtu akwa kanitha, ta rĩu nyumaga mũcemanio na singles tũmĩtaga beloved, nĩ ndĩmeraga ũngĩkanenda kũhika na ũngĩenda gũtũria ndũgũ, iga magũrũ maku hamwe, hinga nduka. Mũthuri nĩ egũkwenda tondũ nĩ arona we ndũrĩ wa andũ othe, tondũ wagĩũka ũgĩtuĩke ũũ nĩ agĩũkire ũkaigaga nĩ ndagũire, mwathani njohera. No, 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 gũtiramakanio kana no arĩ na ciana mbere kana kwa kana na history. For example, tũkĩhia kĩna mũndũ divorced, kana nĩ akĩhi na mũndũ wagĩkuĩrĩirwo, kana hihi akĩrĩ na mũndũ arĩ na separation, kana wagĩte na mwana na rĩu nĩenda kũhika, mũndũ aigaga rĩu kuma hĩndĩ ĩno rĩ, niĩ nĩ ndetuĩka wa kũrũgama. Nĩguo. Na Pastor Jane, Kenyambe njoere wĩ haha, nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere hau tondũ ndĩigua wega ũkĩarĩria airĩtu. Hello gwa Kameme. Hello Kameme, hello. Kwahana atia, mũgeni wa Kĩvas? Ndĩ mwega mũno, my brother ĩ. Ĩĩ. Thĩka nĩ kwega? Thĩka nĩ kwega, gwĩ thayũ. Ĩĩ, nĩ tũngeithĩria ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, Pastor Jane, Pastor na mũndũ ũgĩtwo Manyarĩ. Magĩthĩkĩte mũno. Wagĩthĩka. Ĩĩ, nĩ ngura wa Thĩka. Yes, ngura. Ngoragia rĩrĩ, hihi maũndũ marĩa mũtumia endaga kana mũirĩtu rĩ na mũthuri rĩ makĩhikania rĩ, ũgĩkorwo na ũrĩa mũtumia endete kana ũrĩa mũirĩtu endete hĩndĩ ĩyo mũrendana, maũndũ ũcio nĩ kĩroho gĩkoragwo gĩkuo magathira ĩ, kana nĩkĩ gĩtũmaga na mũndũ angĩhota kũ-maintain atĩa magatũra? Nĩguo. Ĩĩ. Thank you so much, ngura, nĩ tũkenaga geithania Thĩka. Mageithia mũno. Asante sana. Ndiũĩ kana hakĩrĩ na ingĩ. Halo gwa Kameme. Hello Kameme. Well, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩoya thimũ na no wega ngĩkwĩre. Hello Kameme. Ĩĩ, wakinya mũico wa reri rĩ, ĩĩ, wacemania na mũirũ wa Nanyuki. Na nĩtũrakĩmuona wega mũno na tũkaigua tũkenete nĩ ũndũ wa kĩbindi kĩu. Nĩguo. Ũkĩgeithĩrie atarani acio na Maniarĩ. Mageithĩkĩte Mageithĩka mũno. Mũno. Ĩĩ, na ningĩ mũico wa reri tũramũigua wega mũno na Ngai amũrathime mũno, atũtwara wega mũno. Wendo rĩ, Ĩĩ. we woyaga atĩa? Wĩna mũndũ? Nĩ ndĩ na mũndũ na kairĩtu kamwe keha getagwo Esther. Na niĩ nĩ njiguaga ngenete mũno nĩ wendo tondũ harĩa nginyĩte rĩ, nĩ mũtumia wakwa ũnginyũkithĩtie mũno. Wow, etagwo atĩa hihi? Etagwo Mama Esther. Na rĩu tũrutaga wĩra nake, no ndĩmuonagia wendo mũno. Rĩu rĩrĩa ona itarĩ wĩra-inĩ rĩ, nĩwe ndigagĩra wĩra. Wow ehe Rĩu kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo niĩ nĩ ndĩtĩagĩra we mũno, tondũ ona riri ũrĩa ngoragwo naguo nĩ atũĩte pati nene mũno. Rĩu niĩ nĩ njĩcarutaga wendo mũno, na no encourage andũ arĩa matoĩ wendo nĩkĩo makorwo makĩmũthikĩrĩria nĩguo makinyũkie toguo nginyũkithĩtie. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ndaigua wega mũno. Na nyuki nĩ kwega, thengio mũno, tũgeithĩrie Mama Esther. Ĩĩ, nĩ ngũmũgeithia, twendagia iria gũkũ na twendagia wega mũno. Asante sana, thank you so much. Kwa Kameme, hello. Hello, Mũthoni. Ũyũ haha. Kũhana atĩa? Kagũkĩrĩ na ũru, Mama Njoki. Ĩĩ, Mama Njoki kuma Jerusalem. Ĩgeria Pastor Julius Agĩthĩka. Na Pastor John Ageithĩka. Na Maninyarĩ. Twagithĩka mũno. Ndaigua Pastor John auga atĩrĩrĩ, ũhoro wa atumia kwĩhumbaga wega. Nyonaga twĩhumba wega mũno nirĩ. Igua mũthuri akwĩra uma kũmbwo. Aya, arona ta ũrehumbwo wega ũthiĩ ũgakenia angĩ. Ũgacaria ũngĩ. Handũ hau gũkĩhumba wega ũkĩrwo uma kũmbwo rĩ. Twĩkĩre t-shirt ya Safaricom. Akorwo nĩ Aya. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Thank you so much, Mama Njoki. Atumia anga nĩ mang'ũrĩkaga rĩmwe. Na nĩkĩo. Hello Kameme. Hello Kameme. Nĩ ũcio nĩ ora. Rĩu rĩ, Pastor, ithe ndigũkũrĩtie kĩũria gĩa pressure. Tondũ nĩ mathuri na nĩ tũraya tũkaiyarwanio makaĩkua naruo ĩ. Tondũ ma atumia nĩ mahetwo pressure atĩ wathera ningĩ ona ndĩraragia na atumia angĩ makanja athuri ao nĩ magiririe marutage wĩra. Nĩgetha mũndũ agathiĩ na hau akĩendwo. Na he andũ ngũgũtinagia, pastor, tũgĩcokerera hau ha nguo, tondũ no ũgũkũharika, nĩgetha ũkĩrĩ atumia ona kana athuri nĩ maragĩka atĩ wega mũndũ nĩ eige o wega. Well, reke njĩre mũtumia ũcio atĩrĩ, wĩyende. Namba ĩmwe, wĩthondeke tondũ nĩ wĩyendete. Nĩ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai na nĩ ũkwenda kũmĩkua wega. Kuona mũthuri ũcio akũria ciũria rĩ, mwĩre namba ĩmwe rĩ, nĩ ndĩyendete. Kĩrĩa kĩngĩrehe thĩna rĩ, nĩ kũngĩkorwo hihi ũrekĩra nguo decent, rĩu no anyita Ũkenie mũndũ. Tũrinda nĩ warenga nguo ĩthi na nguo nguhĩ mũno, ĩka na nguo iria gĩkuonania hihi gĩthũri kana maũndũ ta macio. No kũngĩkorwo nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte nĩ nguo decent rĩ, rĩu he handũ mũndũ aigaga atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo conflict rĩ, he handũ heragwo ignore conflict. Ndeto ũgathiĩ ũkamĩigino ĩgakua ũguo. We rũciũ akuona ũrĩa smart, mũthenya ũngĩ agakuona ũrĩa smart, tondũ mũthuri ũcio ena kĩndũ gĩtagwo insecurity, na nĩ athuri aingĩ mũno makona insecurity, makona we wathera wathi kũmbwo. Na mũthuri waragia ũhoro wa kũmbwo nĩ tondũ we nĩ kĩũmbani na nĩ arona ũrĩa ekaga nĩguo no gũthi gwĩkwo, hihi ũrĩa banganĩte noguo ũkũbangwo. Koguo he maũndũ mamwe na makinya ũkera Ngai ũkeĩra nĩ ngũhoya Ngai ohore mũndũ ũyũ, amuohore kuma mĩrigo ya kũiguaga atarĩ safe nawe. Hihi ona nĩ kũrĩ athuri amwe na mũngĩtũkana na mũndũ ona wara ũguo, kana mũthuri ũcio nĩ arakara. Arakara nĩkĩ? Aya magakorwo nĩkĩ handũ hetĩe? Handũ akene tondũ kĩndũ gĩake nĩ kĩoneka gĩ kĩega. Exactly. Koguo ngwenda kwĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, wĩhumbe wega tondũ nĩ wĩyendete. Wambe wĩyende. Amba wĩyende. Mũtũrĩre ũyũ ti rehearsal. Mũtũrĩre ũyũ ti rehearsal, tũgũtũra rĩmwe. Ikara wega, wĩyende kũringana na hinya ũrĩa Ngai akũhete. Na njoke hau ha kairĩtu njuge atĩrĩrĩ, ngĩthi kũĩkia pointi cia mũico nĩguo mũirĩtu ũroria njagaga kũhika nĩkĩ. Ndaiga namba ĩmwe, ndũkae gũkoma na mwanake atakũhikĩtie. Wĩige wega. Namba 2, tiga gũtuĩka atĩ rĩu tondũ nĩ agakũproposire kana nĩ agũthekirie no thiaga kũhũra nguo ciake o juma o juma. Ti ndũvi arahikia ũgacihũra wahika. Ndakũhikia ũmũhũragĩre nguo. Ũkahũra nguo icio wahika, ti atĩ weekend ĩgĩkinya ũthire wake kũruga cabaci nĩguo akwende makĩria. Nĩ ũgaci agakĩenda gũgĩkũhikia rĩ? Angĩkorwo cabaci nĩ agakĩrĩa, nĩ ũhũrire nguo, nĩ ũthambirie nyũmba, nĩ amenye atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkana nĩ ũkamu rĩmwe agoka kwanyu akorĩa ũrugaga. Nĩwanyita? Tiga kwĩheana tu available. Na maita maingĩ, Pastor Jane, o ũgĩthiaga na mbere rĩ, arĩa mekoraga nĩ mahũrire nguo mũno, ndimenyaga nĩkĩ makoraga matinahikio. Matihikagio tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ akũmenyerire, ona nĩ oĩ ũrĩa ũtatheragia kola guo na agagũtuĩra cira na harĩa hena mahĩtia. Na nyongere kangĩ njuge atĩrĩ, ka very important, ndũkahoe mũthuri mbeca, tondũ ĩyo nĩndĩramenya matikwenda kũigua. Generation Hau hena ĩno key. rĩ, we. Hau hena key. Ndũkamũhoe atĩ ona ndathondekaga njuĩrĩ, ona ndandĩhagĩra kĩ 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 ona kĩ. No, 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 ndarĩ na responsibility igũrũ rĩaku kinya hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka mũtumia wake. Amen. As long as Amen. ndũtuĩkĩte mũtumia wake, mwanake ũcio ndarĩ na financial obligation. Oh my. Tiga kũmũthima atĩ na mbia iria atakũheaga. Thũkũma ciaku, angĩkorwo nĩ ũranjigua, thũkũma ciaku. Reke onake agakorwo ona wĩna ciringi ciaku 200 wĩhithĩire. Okorwo nĩ ekũbatara gũteithania, mũgateithania. Nĩwanyita? Ĩ tondũ rĩmwe onawe nĩ ũgũkĩaga bĩa nake hihi no wage gũtuĩke nĩ gũteithania, no ti atĩ rĩu oka we watuĩka mũrigo tondũ nĩ Na nĩ egũkũrekia. ndũgũ Nĩ ta nĩ ta bengi ahingo no. Ĩni, egwĩkũrekia. Nĩ ta ka akaunti ahingũra ĩ, rĩu no kũ withdraw. No kũ withdraw. Mwanake ũcio nĩ ekũnoga na ũngĩanjia kuonia mwanake o tene Wĩ mũrigo. atĩ niĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ tondũ ndona ATM. Nĩ The biacara. current economy nĩ ũkũmũnogia. Reke ngũrĩ, ona current economy kana ona economy ya tene, mũndũ wothe nĩ endaga mũndũ ũroneka e independent, atĩ ona we no uge nĩ ndĩthondekaga njuĩrĩ, nĩ ndĩgũragĩra rinda ciakwa. Na tene no ndegũragĩra, tondũ wa mũthuri ekũria atĩrĩ, "Tene agũragĩrwo nĩ aũ?" Koguo nĩ Njuĩrĩ kũgũrĩrwo aragũra. ĩrathondekagwo kũrĩ Koguo nĩ nũ? kũgũrĩrwo Nĩ ga aragũragĩrwo. project nderehera. Ĩni ti gũkiuga ũyũ atũire project ciene. In fact, ona twĩ university rĩ, airĩtu arĩa metigĩrĩtwo mũno nĩ arĩa mendaga gũtinda makĩrũmanĩra na mbia cia anake. Ũkora boom nĩ ĩheanirwo, no ũkona he airĩtu moĩkaine aya Nĩ nĩ gold macaranagia na diggers. mbeca cia anake, na andũ maita maingĩ nĩ magaga kũhika. Na ke ngwĩre, no menya kĩndũ gĩkĩ, ũhoro wa kũhika rĩ, It is also a strategy. Nĩ strategy. Nĩ kwĩbanga. No mwaka wĩbange ũrĩa tũrebanga, no mwaka hote kwĩbanga, ti kwĩrekania pa. No Pastor Jane nĩagweta nĩ ũndũ wa bata, tondũ ta rĩu korwo nĩ tũheagwo ngari cia burĩ, tũkerwo drive for one year rĩ, ũngĩtwaraga ngari mwaka ũmwe, Ah, ũgacoka ũkamĩcokia kũrĩa, ũgathiĩ Ona kambuni ĩngĩ ndũngĩtinda ũkoya. ũkĩgũra ĩngĩ. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa atwara ngari ĩno rĩ, nĩ amenya atĩrĩrĩ, gũkũ ũguo rĩ, gũkũ nĩ kwa free, no he kũndũ kũngĩ njetereire ngagũra ĩrĩa ĩna value. Koguo wĩhe value, na wehe value na ũrĩa wekua ũguo noguo mwanake arĩkũroraga. Ona anake, tuge ta athuri, rĩmwe ona nĩ ũkũregwo nĩ mũirĩtu tondũ ũkinyire harĩa wanjĩria gwĩtia. Ona thikũ ici rĩu nĩ mĩena yerĩ. Tũrĩa kwaria na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, akĩnjĩra rĩu manyarĩ mwathiĩ kwaria mwarĩrie nake atĩ anake nĩ maregire kũruta wĩra. It is true. Nĩguo, true. Na matuĩka kĩũndũ ũtangĩhota kuga nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, nĩ ta ngũha, atĩ mwanake maramenyana na mũirĩtu, na nĩ kaũndũ rĩu ndĩraigua kĩeha mũno nĩ ũndũ wa boy child, tondũ rĩu nĩ ambĩrĩirie gwĩtua oro ũguo kĩha rĩu ũguo kinya ũtangĩmenya atĩ mendana na mũirĩtu, kĩndũ kĩa mbere arenda atĩ akũigua atĩ oiga atĩrĩrĩ, atĩ nitakuja kwako lini unipikie supper. Imagine. Makambĩrĩria kwĩrehe marugĩrwo supper kũrĩa, na nginya ona gwake ndarĩ onania nĩkũ, no rĩu nĩ kũndũ amenyerire, kũndũ arĩũkaga akarĩa supper akirakirĩte. Ningĩ ũkaigua atĩ ningĩ nĩ ambĩrĩria ningĩ atĩ nĩ oiga atĩrĩrĩ, atĩ kuna ka project nilikuwa nafanya kamekwama, kanahitaji 2,000. Akaneo rĩu ũguo. Rĩu nĩguo kũhana. Reke ngwĩre, wona wadada rĩu, okorwo nĩ dada wĩna kawĩra, maratakĩrwo advantage nĩ boy child. Na akorwo wĩ hau wĩ mwanake, ũtige mĩtugo ĩyo. Mũndũrũme eragwo mũndũrũme, etagwo mũndũrũme nĩ kũrũmwo, na nginya akorwo ena kĩndũ Ena angĩrũmwo. kĩndũ aroywo. Kĩndũ aroywo. Ena woĩ. Koguo ũtige, tondũ na mĩtugo ĩyo nĩ tũramĩ discourage kũrĩa airĩtu rĩ, we ũreka ũguo nĩkĩ? Koguo nawe ũtige gũtuĩka burden he mwarĩ wa ithe witũ, na mũtige gũcoka gũthiaga kwene kũu gũtindaga atĩ ũrone atĩ supper, na we ũraruganĩra supper, wambe ũtige. No hau naho no ngũ blame dada itũ nao, tondũ akinyĩte handũ ĩ ũkona madada aingĩ mũno, Ngai nĩ amarathimĩte hina wĩra, mũndũ ũyũ nena gakari gake, nĩona mwanake, na tondũ nĩ aramũbatara na njĩra ciothe rĩ, akamũiga wega. Na nĩ wega, reke ngoe, nĩ wega gũthambia mũndũ, no tiga gũthambia mũndũ nĩ mũndũ wa Kwene. gũthambia mũndũ wa gũthambia kwene rĩ, reke ngwĩre ma no agagũte hau, hatikona njĩra. Egũthera athiĩ. Athera. Onwo nĩ ũngĩ. Akona rucia. Ona nĩ kuonwo akorwo nĩ rũcio nĩ kĩmũndũ gĩkĩega atĩa ahurie, no nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ investment ya mũndũ ũngĩ. Na it is very sad, ũndũ ũcio nĩ ũramakia mũno, atĩ rĩu nĩ kũgĩte na reversed roles. Boy child Nĩ agakorwo nĩ ariraskĩte, ũkona mena ka mentality maracaria mwarĩ wa ithe witũ Nĩo marenda ũrĩa wĩna kuonio kanyamũ. wendo. Nĩo rĩu mahanĩte tarĩ rĩu gwakagĩria irio kanua. Airĩtu aitũ rĩ. Acio nĩ arũme, Pastor Julius, kweli? No, Ũcio nĩ hau mũndũ rũme? hau nĩ challenge, tondũ ke ngwĩre atĩrĩrĩ, at the end of the day rĩ, future rĩ, foundation rĩ, mũramenya mũthuri, ona kiugo kĩa Ngai gĩgĩta mũthuri the head of the home. Number one, ona ndĩigaga ũhoro wa atĩ nĩwe kĩongo gĩkĩ igaga. Jesu ahũthĩrĩte kiugo kĩrĩa gĩtagwo head cornerstone, nĩ ihiga rĩrĩa rĩa harĩa Rĩa koine. Rĩa koine, atĩ ihiga rĩu nĩrĩo rĩkanyitĩra nyũmba ĩno yothe. Na nĩkĩo ũiguaga foundation ingĩkorwo ĩtarĩ njega rĩ, andũ nĩkĩ mangĩka? Rĩu nĩguo heragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ mwanake rĩ, wĩthondeke, ũkorwo wĩ mwanake wĩna value, kawĩra karĩa ũraruta okorwo nĩ kanini rĩ, kamenyerere biũ, atĩ Ũkahe mũirĩtu gĩtĩo. Ũcio ũkahe kawĩra kau gĩtĩo, na mũirĩtu ũcio onake nĩ arĩkũheaga gĩtĩo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkaneo kanyamũ kanene nĩ ũkahota kũrũgamĩrĩra. No angĩkorwo na kawĩra ũndũ karĩa kanini ũhetwo wĩ mwanake rĩ, ũragatiga kũu ũguo ũgĩteng'eria ciria cia ndanda rĩ, onawe hau nĩ ũrathũkia. No mũhaka ũkorwo na hinya, wĩhe hinya wĩ ta mwanake. Akĩrĩ mĩtugo mĩũru atakĩrĩ guo mũndũ ũrũme agĩrĩirwo nĩ gũikara. Na he mũndũ ũroria atĩ ha, Pastor Jane, how do I overcome ũyũ nĩ mũndũ wahete mũndũ ngoro yake yothe akamwenda, araruria atĩrĩ, rĩu niĩ tondũ nĩ ndatigire, how do you know the next person is genuine? Ngũmenya atĩ ũcio ũngĩ nĩ genuine thutha wa gũtuĩka heartbroken, na mũndũ ũcio ani heartbreakire na akĩndiga na ciana. Ĩ Facebook nĩ ya Kameme TV. Rĩu nonyita amũtigie na kĩ? Na ciana. Nĩ kũhika ahikĩte kana no ndũgũ marĩ? Ngwĩciria hihi nĩ ndũgũ ĩkarĩa but there was, aiga, but there was no marriage with There the was baby no father. marriage. Yes. He ũndũ ngũgwetete na nĩho ngũcoka. Ũcio ũngĩ ndũkanakome nake atakũhikĩtie. Number one, ndĩmeraga matuĩke secondary virgins. Nĩwanyita? Number two, oe kahinda gake, take time. Ambe amenye mũndũ ũyũ na amũmenye wega. A take time. Na njuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo time nĩkĩonanagia mbica nyingĩ mũno. He thenema ũtangĩona ũtangĩeterera time ya mũndũ. Nĩguo ũkamenya mũndũ hihi aikarĩte o kana aikarĩte o na imĩte nakũ na nĩ wa nakũ. Na ũrĩa Pastor Julius ekugĩte rĩ, na Manyarĩ rĩ, enda kũmenya mũndũ ũkinya kwao gĩcagi. Background yao. Tondũ ona gĩcagi, tondũ andũ aingĩ nĩ maroka Nairobi mena atumia gĩcagi. Ũgatuĩka heartbroken, icio nĩ kesi ndũraga nacio. Tondũ acokia ũkora arĩ na mũtumia ũngĩ. Oka Nairobi agĩtua mwanake. Oka Nairobi rĩ, githĩ ndakĩnyuire maĩ? Ũkaigua gwĩ hĩndĩ athiaga na ndakwĩraga nĩ kwathiĩ. Kumbe athire family tu. Na hihi we nĩ ũthomithagia ciana cia family tu. Na ndũmenyaga. Mau nĩ maũndũ marekĩka. Na njĩre mũtumia ũyũ ehe ngoro, there is hope. Ũmũthĩ kanitha tuma na mũirĩtu wa magegania atigwo na ciana ithatũ. Na singles iria tũrarĩ nayo nĩ aronire mwanake mwega mũno. Mwega. Na rĩrĩa okire aigane makũna nĩ kũrĩ mwĩhoko. Atĩ ona mũndũ ngoro ĩthirĩte na mwĩhoko ũgathira, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũrathikĩrĩria, God is not through with you. Atĩ ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku. Mĩbango ya gũkũhe mũtũrĩre waku wĩna mwĩhoko. Nyita kiugo kĩa Ngai na ndũgakĩreke. Nĩguo, nĩguo. O hau Mũthoni, tuongerere ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũcio tondũ nĩ akĩgereire maũndũ maingĩ. Oiga ndahikĩte rĩu ena ciana. Nĩ wega mũndũ akĩingĩra wendo-inĩ rĩu, ũingĩre hamwe na ngoro na meciria. Tondũ rĩmwe andũ mendanaga tu na ngoro, meciria maigĩte kando. Nginya ona ndũreciria, nĩ wahirwo rĩa mbere. Ndũreciria, nĩ wahirwo rĩa kerĩ, ndũrahikio. Rĩu wetereire rĩa gatatũ. Kaĩ hakiri ũtangĩkĩhũthĩra wone haha nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo. Kana tiguo? Yes, sometimes nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, rĩu thikũ ici rĩu tũkĩendana, wendane na ngoro na wendane na meciria. Meciria makorwo makĩruta wĩra. Ũkona mũndũ nĩ gũgũthakĩra aragũthakĩra. No wathiĩ na ngoro ũguo ũtigĩte meciria, ũgacoka rĩu gũkĩra when it is too late. Ekũ overcome atĩa heartbreak ĩno? Heartbreak rĩ, ke njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũhonagia ngoro. That is the truth. Ngai nĩwe ũhonagia ngoro. Tondũ he handũ mũndũ atangĩhota gũkinyĩra. Ona ciugo itangĩhota gũkinyĩra. Na ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra. Ũguo nĩguo gwathiĩ. Atĩ ũndũ ũyũ nĩ tondũ he andũ makwĩra ũkaigua mũndũ araiga atĩrĩrĩ, niĩ ndiretĩkia. Niĩ ndiretĩkia ndatigirwo. Koguo mũndũ ũcio ndaretĩkĩra, ndarĩ aguo, ndareka guo, ndarĩ athiĩ thibitarĩ akaruta harĩa kĩronda kĩrĩ. Nĩ wona he rĩmwe mũndũ ũthiaga ũkona ũkaiga atĩ haha nĩho ndemetwo. Ũngĩaga kuonania harĩa ũtemetwo rĩ, ndũngĩthondekwo. Na kwaria ũguo oria kĩũria kĩu rĩ, nĩ number one ya kwanjĩrĩria kũhoria ngoro ĩyo. Ĩtĩkĩra ũguo nĩguo gũtariĩ. Ũndũ wa kerĩ, thiĩ kwĩ Ngai. Aigaga he heals the broken hearted. Nĩwe ũhonagia ngoro iria ciunĩkangĩte. Wĩre Ngai niĩ honia ngoro ĩno, tondũ we ndũngĩhota kwĩhonia. Na we wera Ngai ũguo, gũtirĩ ũndũ Ngai akoragwo e wa ajabu. Nĩ ahotaga gũkinyĩra harĩa ngoro ĩthũkĩte, na akahota kũthondeka wega, ũgokĩra mũthenya ũmwe ũkaigua ũndũ ũcio nĩ ũrathirire. Wow, nĩ tũkĩaria ũhoro wa ndeto cia mbeca nacio nĩ ciro mbeca na wendo rĩ. Andũ aingĩ mũno nĩ macokete kũringithania na rĩmwe ũkaigua airĩtu matirenda mũndũ ũtarĩ na mbeca, ona atumia mũciĩ. Ũkona atĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ndiramenya nĩkĩ, tondũ he mũndũ ũroria, mimi na watch nikiwa Kirigiti, niko naye hatuongereshani nĩ ũndũ wa mbeca. Kũmwĩra ongerere ngiri ĩmwe tũrĩhe nyũmba, araregana enacio, rent nĩ ngiri ikũmi na niĩ haha ndirona future. Rĩu wendo nĩ ũgũthira nĩ ũndũ wa mbeca. Pastor Jane, ũcio nĩ mũtumia. Ũraiga mũthuri nĩ agire kũmuongerera ngiri ĩmwe, marĩhe rent ya ngiri ikũmi. Kamba ũtige. Rĩu rĩ, No ũrongererwo ngiri ĩmwe. Nĩ mũtumia ũrongererwo, Ngiri ĩmwe. gũcianĩtwo ngiri kenda. Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ. Nĩ nyũmba ĩrongereirwo na ndaramenya ĩ, kana Ĩĩ, nĩ- ngwĩciria noguo marĩhaga, tondũ Niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, ngũnyitĩte atĩrĩrĩ, ngũnyitĩte nĩ mũtumia wĩgiginyanĩte, akona ngiri kenda. Arerwo ũyũ amongerere ngiri ĩmwe. Aya, Akarega. na ndĩreciria it's what she meant. Niko naye na atuonge nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩguo. Kũmwĩra ongerere ngiri tũrĩhe nyũmba, araregana enacio, na rent nĩ ngiri ikũmi. Ke njuge ũndũ ũmwe mwena-inĩ wa mbeca ũrĩa gũkĩte, andũ aingĩ rĩ, ihiko nyingĩ rĩ, matihingũkanagĩra ngoro nĩ mbeca cigana menacio. Especially mũthuri, athuri nĩ mahithaga maũndũ mao mũno. Koguo ũkĩona na athuri aingĩ makorwo mena marakara maingĩ, tondũ we ndarahota kuga atĩrĩrĩ, ndirĩ na mbia. Nona ũndũ wa mbere nĩ akĩrĩtwo mũtumia ũrĩa nĩwe wĩna mbeca 9,000. Ũndũ wa kerĩ rĩ, mũthuri ũyũ nĩ ararogwo akona atĩrĩrĩ, ũrĩa na mbia nĩ oga kũnjĩtia. Na ũndũ wa ajabu nĩ gũthiaga ũguo, ũkona rĩmwe mũtumia no egwĩtia mbia ona hakorwo hatarĩ. Nĩ amenya gũtirĩ. Nĩ amenya gũtirĩ, akaiga No hengere. ena cio. No ndoiga nĩ example ndĩraheana. Rĩu ngaiga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere Meheana biũ, Pastor Julius. Reke twarie. Tondũ harĩrĩ, let me tell you the truth, a lot of men are angry. They are. Na marakarĩte nĩ atĩrĩrĩ, ndarĩ. No nĩ aheirwo pressure No biũ. amba ũtige ndarĩ. Na mũthuri etio atarĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere arigagwo atĩrĩrĩ, ona ndarakario nĩ mũtumia, arakario nĩ kũremwo Nĩ kũrĩa thĩna ũcio aremetwo. kwaga. Tondũ ararogwo akaigua akaigua atĩrĩrĩ, ũru. Ũũ nĩguo ndabataire gũkorwo ngĩka, No ndirĩ. ndaremirwo. Igera ta rĩu mũthuri athiĩte kwĩ mũtumia akamwĩra nĩ ndenda mwana, na mũtumia ũcio nĩ athiĩte thibitarĩ akerwo atĩrĩrĩ, we ndũngĩheo mwana. Egwĩka Mũtumia ũcio atĩa? kĩndũ kĩa mbere gwĩka rĩ, nĩ kũrakara na kwĩmena. Koguo athuri aingĩ nĩ arakaru tondũ ndarĩ, na nĩ aramerwo nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ekwĩra mũtumia atĩa ndarĩ, tondũ ona kĩu no gĩconoko. Ngauga atĩrĩrĩ, he mũtumia ũngĩrora mũthuri waku ũguo ũhũthie maũndũ, ũĩre mũthuri wakwa niĩ ndĩrenda kũmenya situation yaku rĩ, tũgĩte ta rĩu he mũthuri ũcio wagweta hau aiga atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa rĩ, nĩwe harĩa nginyĩte nĩ mũtumia wakwa, tondũ ngwĩciria mũtumia amenyire atĩrĩrĩ, ombirwo emũteithia na egũtindĩkĩrĩria nginya harĩa egũhota gũkinya. Koguo njuge kũrĩ athuri, hingũka ngoro yaku, handũ ha kũrakaraga wetio mbia rĩ, ĩra mũtumia waku niĩ thũkũmaga 9,000, tondũ he amwe ũkuona ona nĩ arahaya, nĩ okire mũciĩ na gataxi kũgeria kuonia andũ e sawa, Gũthitũra andũ. no ndarĩ. Ĩra mũtumia waku niĩ mbeca iria nyonaga rĩ, Nĩ ici. Nĩ ici, nĩ 5,000. Amenyage Na tene. wanengerwo 5,000 icio, wamwĩra ndĩna 5,000 peke yake rĩ, nĩ ekũmenya kũbangĩra. Na njuge atĩrĩrĩ kũrĩ athuri, atumia rĩmwe rĩ, in fact aingĩ rĩ, nĩ mahotaga kũbanga mbeca wega. Koguo handũ haikara na 5,000 Mũne. ũremagwo nĩ kũhũthĩra rĩ, mwĩre ici nĩcio 5,000 twĩ nacio, na niĩ ndũkanjitie mbeca ingĩ mweri ũyũ. Mũtumia ũcio ekũhota gũthiĩ kũbangania mbeca icio, ũgĩcoka kũnina mweri rĩ, ũrarigwo atĩ mbeca iria 5,000 kaĩ ciarĩ nyingĩ atĩa. You understand? Koguo nĩ kũhingũkanĩra ngoro, mũthuri nĩ aige ũma ũrĩa gũtariĩ financially, mũtumia nake nĩ aige ũma. Andũ maria ũma rĩ, ihiko irĩkoragwo ciĩ hũthũ. Yes. Pastor Jane, ũhoro wa wendo na mbeca. No ũyũ nake no mũhũthĩrani, to mũthuri ũyũ ena ngiri, nĩguo mũtumia we nĩ mwega mũno, reke nyambe ndete. Ena kenda. Ma nĩ mũtumia mwega. Nĩ ageretie na Nĩ kenda. mũtumia mũkristiano Ena mwena-inĩ mĩaka wa na ena mbia. kenda. Ndiĩ kana kenda no mũthuri wa enacio. Kana kenda. Tũigua mũtumia ũyũ ena 9,000, mũthuri atigĩrĩre. Ai- Ngwĩciria mũtumia araiga kuongererwo, koguo arongererwo he iria nacio already. Ĩni koguo ena ciake kenda, arenda ũyũ ongerere o ĩmwe, no nĩ akuonania nĩ a responsibility, onake akĩigua he ũndũ ekaga. Mũthuri nĩ aregete nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere, he ũrĩa mũtumia angĩonia mũthuri kuma day one. Aiga ndekũrĩha thitima, agateng'era akarĩha. Aiga ndekũrĩha school fees, no atumia tũtiendete thoni, agateng'era ageka. Aiga ndegwĩka, agateng'era ageka. Athuri amwe nĩ mamemaga ũru, nĩ kũmema amemete. Ũguo rĩu nĩ mũrĩhangĩre akamenyera. Nĩ kũmema. Na njuga atumia no mathũkagia athuri. Wamũkinyirie handũ atĩ guo ũruta 9,000, akaruta ĩmwe katakĩmemire. Akona ũngĩona wonete kenda rĩ, ĩmwe ndũngĩaga. Gwĩtagwo kuongithio kĩreru. Na oro Pastor Jane ũkiuga rĩ, kũngĩkorwo kwĩna thĩna biũ rĩ, ĩgũkorwo kwĩna thĩna ũguo kugaga Pastor Julius, mũthuri akorwo rĩngĩ ndarĩ, nĩ agĩrĩirwo nako ningĩ nĩ gwĩbanga, nĩ gũikara kaũndũ ga kũhana mũndũ ũcio nĩ me serious ndarĩ. Ti atĩ ũkorwo atĩ rĩu atĩ ugaga ndũrĩ na nĩ ma mũtumia waku nĩ ekũ understand rĩ, no ũgĩũka hwainĩ rĩ, ũranunga nyama na wĩ mũrĩu. Rĩmwe athuri tondũ nĩ magĩthiaga magakĩgũranĩra, ũgakorwo rĩngĩ rĩ, nĩ ũthire wakĩhutithio kiumbuthũki. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, tigana na company cia ciumbuthũki, tondũ rĩu woka wĩ mũrĩu, ndũkũiguithia mũtumia atĩ ũcio ti mbeca ũtoima. Nĩ ekũrakara. Ona ningĩ ũroka ningĩ kũmũiguithia kũmũnungĩrĩria njohi, na ningĩ ũroiga ndũrĩ mbia. Ndangĩ Ndangĩ understand. Nĩ Koguo ekũremwo. Ikara ta mũndũ rĩrĩ, ta mũndũ onake, mũndũ ũrenda onake gũteithĩka, no ti gũkage atĩ ningĩ Ugire ndũrĩ mbia na nĩ ma mũtumia akũ understand nĩ arĩha nginya maũndũ macio mo. Ũcoke ũke ningĩ wĩ mũrĩu. Na ũcoke rĩu ningĩ ũke ningĩ thaa 6. Ũcoke wanjie kũrumana. Na rĩu tondũ rĩngĩ ciĩtagwo mathũnũrange njohi imwe rĩ. Rĩu ũkaigua ugĩte ũrumanĩte buroti athĩni aya. Inyuĩ atĩ arũme a mwĩtoro thaa ici. Arũme matikomaga thaa ici. Nĩkĩ mwĩtoro? Nĩkĩ mwĩtoro kamũrĩaka? Ino andũ mathũnũkaga. Agoka arumanĩte akĩrumaga arũme arĩa angĩ atĩ metoro. Mũtumia nĩ ũkũhota kũmũiguithia biũ atĩ ti mbeca ũkoragwo ahithĩte. Niĩ ona ũrĩa njugaga na reke njuge ũũ Ngai no akorwo hihi ekĩrĩte guoko hinya kwa mũtumia agakũhe kĩrathimo gĩkĩrĩte kwa mũthuri no no mũhaka onake mũthuri amenye atĩrĩrĩ mũndũ ateithagio wĩteithĩtie. Exactly. Afadhali ũgĩthiĩ ũkiuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩranjirie gũita kĩ gũgĩita karati nĩ ndĩrendia karati kĩnyongere ngũnia ĩngĩ ya karati twĩ hamwe. Mũndũ ũcio no ateithĩke. Exactly. No ti atĩ ũikĩire nyũmba na remote ũgatha mũirĩtu erongere cai iria ũkĩaragia ũrĩa ũkwenda ũkĩmũraga na maitho mangĩ matarĩ mathingu na gũtirĩ kĩndũ gĩa ona thitima ndũrarĩha ũkĩra rũcinĩ ona nĩ kaba wanjie kaũndũ uka nake mutumia waku agũkĩrĩria hau ũrĩ tondũ nĩ ma Ngai nĩ arathima rĩmwe ũkona hihi mũtumia nĩ akĩgĩa na kĩrathimo gĩgagĩkĩra gĩkĩ no anjia kaũndũ karĩa karĩ supportagwo mũndũ endaga gũ support a living and a working project ti project ici meciria tondũ ta rĩu aya mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ makona idea nene makona mĩcoro na ndiumaga hau mĩcoro ndiumaga na matiendaga kũmenya atĩrĩrĩ ona tiga ũguo mĩcoro yothe yanjagia thĩ twĩ rũmwe yothe yanjagia thĩ twanendia omena na tai gĩkomba nĩyo twanahũk matai na story ingĩ nyingĩ tumĩte kũraihu mũno ĩtai niĩ kwanja tongora tai gĩkomba na indo citigana na nona tai ĩyo wathi na tai ĩyo no ũgetĩkia Ngai nĩ kũgĩa na mũgũri ĩhumbwo riri nĩ Ngai no ti ũikare hatĩ uge ndĩ mĩcoro mĩnene mũno rĩmwe nĩ ngeka PhD ciimire kũu. In fact kĩrĩa kĩrinaga andũ aingĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩtĩo. Ndingĩendia marigũ andũ maige atĩa atĩ na matumbĩ ma boiro niĩ ndingĩendia matumbĩ ma boiro tarĩu ndĩronire mwanake ũmwe aroka ahĩtũkĩte ũkora mwanake ũcio ena kawathe mwĩrĩ no arahĩtũkia akuĩte marigũ tondũ na guoko gũtirahota gũkua marigũ wega rĩ ũkona akuĩte marigũ manini mũno ndamwĩtire ndamwĩra rehe marigũ macio mothe ũgũkĩmũteithia tondũ ũkona ũũ nĩaimire no rĩu we umire mũciĩ imwana irendia thogithi bara-inĩ atĩ ũraiga ndigiri ndĩna diploma ona ũngĩthiĩ nduka-inĩ ũtware ndigiri uge certificate ciothe ũigĩre metha igũrũ in fact no kũhũrwo ũngĩhũrwo koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ either kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri hangĩkinya handũ wĩra ũcio wa accounting ndũroneka rĩ wĩra ũcio wa procurement ndũroneka rĩ anjĩrĩria wĩra waku thĩna ũrĩa ũkoretwo andũ aingĩ rĩ mentality ya andũ othe maigĩte no mũhaka andĩkwo wĩra na rĩu mawĩra ũngĩetera wandĩkwo rĩ wahota kwaga mwera Kameme, hello. Hello Kameme. Hello Kameme TV. Yes, yes my brother. Wewe uri. Ni ndĩ mũkenu mũno ĩ. Nĩ Kameme TV. Nĩ mũthiĩte mũteithĩtie ngoro yakwa kũhona tondũ hĩndĩ ndahũrĩte thimũ mũna Bishop tondũ twarĩ na kwĩndĩ kwarĩ na Ngũgĩ etagwo ũguo Karanja wa Karanja wa Ngũgĩ wa Karanja rĩu niĩ rĩ hello. Yes, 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 my brother. Nĩ ndakũigua wega biũ. Ndĩna thĩna ũmwe mũnene niĩ ndĩrehoya mũndeithie. Twĩre tu nĩ tũgũteithia. Tondũ niĩ ndĩrakinyĩte handũ ha kũigua ta ingĩruta muoyo ngaingĩrwo nĩ matarania maingĩ ngaciarigwo nĩ atĩ ingĩka. Nĩ ndarĩ na mũtumia ndendete mũno no rĩu nĩ ndateng'ereire kĩhiko ũrĩa ndacokire kũrĩa raithĩta na tũkĩhikania na mũirĩtu ũngĩ mũhikie mũnini na niĩ ngĩkorwo ihinda-inĩ rĩu ndiakĩrĩ mature ũguo. Mũirĩtu agĩkinya handũ tũkĩgĩa ciana igĩrĩ. Na mũirĩtu tondũ ndarĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, arĩ wa bũrũri tũrigainie. Na mũirĩtu agĩkĩambia kuma nja wa kĩhiko. Niĩ ũndũ ũcio ũkĩndua mũno na ngiuga nĩ ndarĩkia nake. Tondũ niĩ ndareretwo na mũthingi wa Kristiano. No rĩu niĩ kuma hau rĩ, ngĩaga confidence nake, na ngĩkorwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno. Tondũ niĩ ndamũnyitire na gĩko nĩ handed thiĩte kwao kaheni kwao gĩcagi, tũgathiĩ kwao, tũgathiĩ tũgakora ndarĩ kuo, na akarutwo kwa mũndũ nyũmba. Na tũrathiĩte kanjĩra gĩcagi. Arĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Uganda kana Tanzania? Arĩ wa Tanzania. Okay. Rĩu niĩ ngĩigua ũndũ ũcio wandura mũno, no rĩu tondũ thĩinĩ wakwa nĩ kwarĩ na wendo na ndamwendete rĩ, niĩ ũndũ ũcio nake ndeciragia no nginya handũ no thiĩ kwao na impact nene ũguo. Na niĩ ona twathiĩte na by then na pastor mũrata wakwa na mũtumia mũrata wakwa. Na makĩnia encourage gũtigana na mũndũ ũcio tondũ nginya gĩko nĩ kĩrandicabu ũguo. Na rĩu nĩ mwatiganire? Na rĩu tũgĩtigana, no kwa ihinda ningĩ agĩcoka agĩũka. Rĩu mwĩ nake? Rĩu tũtirĩ nake. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda mũndeithie rĩ, nĩ okire na na ndageria niĩ ngonaga mbica ĩrĩa ĩ njũru mũno, na ahĩtĩria ngaririkana kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩritũ mũno. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũkandĩra na thĩinĩ. Ngwĩciria ũrĩa ngwĩka my brother rĩ, nguoya namba yaku nĩgetha twarie tũrĩ nja wa rĩera-inĩ, nĩgetha tũmenye ũrĩa ũgũkĩ-overcome ũhoro ũcio wa ruo rũu. No wanjĩra rĩu thaa ici nĩ acokire agĩthiĩ? Nĩ acokire agĩthiĩ. Ciana cinao? Ciana nĩwe ũkoragwo nacio. Na rĩu rĩ, niĩ na niĩ rĩu ngĩcoka thutha ũcio ngĩcemania na ũngĩ. Nake rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũhete stress rĩ, nake rĩu e mũndũ ũngĩ ũyũ tuoyanĩire nake rĩ, nĩ atũraga etigagĩra ũrĩa ũngĩ aya gũgacoka, no agakorwo ndarĩ ndahotaga gũtua itua wega. Na nĩ mũikaranĩtie na rĩu eh? Tũikaranĩtie no but so far rĩu ningĩ nake nĩ athiĩte tondũ nĩ egwatagia. O nĩ egwatagia ũrĩa ũngĩ? Nĩ egwatagia ũrĩa ũngĩ. Okay. Ona ũtekwa Ngwĩciria nĩ thimũ producer wakwa a note ĩyo, na ngwĩciria nĩ yakĩamba gũkĩra nĩ tũkuoya mũndũ ũcio nĩ wega mũno tũmũteithie. Na just a quick one, tondũ nĩ njũĩ arĩ mĩtambo-inĩ nĩ arathikĩrĩria pastor, tondũ njũĩ nĩ wathikĩrĩria rũgano rũu, na nĩ njũĩ no nyende mũteithie mũndũ ũcio. Story ĩyo wamĩigua atĩa, na ũngĩenda kũmwĩra atĩa ũtari wa naihenya, tondũ nĩ njũĩ no tũkũmũtara off air? Nguga o ta ũrĩa ngwĩte mũtumia wa mbere, gwĩtĩkĩra ũndũ nĩ wekĩkire nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ amenye atĩrĩrĩ, ta rĩu mũici angĩtua kũiya rĩ, aiyaga nĩ tondũ nĩ mũici. Koguo he mũndũ wĩkaga kĩũndũ gĩgagũtiga na ruo, no ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ character yake, tiwe. Tondũ andũ aingĩ manjagia kwĩrora akanjĩra kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ itarĩ? Na mũndũ wa gwĩka kaũndũ no mũhaka arĩgeka. Koguo tiga kũrora nĩkĩ ũtarĩ. Nĩguo. Wĩmenye value yaku. Na ũndũ wa mũico nĩ amenye atĩrĩrĩ, nĩ atige gũteng'erera maũndũ. Nĩguo. Ndakaingĩre narua maũndũ-inĩ. Tondũ atahonete ngoro akaingĩra ũndũ ũngĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkũmũthũkia. Koguo Ngai amũhe thayũ, na njuge Ngai nĩ wa kũmũhonia ngoro. Nĩguo, nĩguo. Na nĩngwenda kwĩra mũthuri ũcio, akorwo nĩ ũranjigua, ndinaririkana rĩtwa rĩake ũrĩa njĩra, nyandĩkĩra namba-inĩ ya 21182 nĩgetha nyandĩkĩra message kana ũnjĩre o kaũndũ 21182 nĩgetha ngorwo ngĩoya namba yaku rĩngĩ, please, na ndũkanoge tondũ that's a very sensitive issue, na tũtingĩenda gũkorwo atĩ kwĩbanga no ndereti ta ĩrĩa ĩngĩ, tondũ no twende ona gũgĩteithagia andũ. Na mũndũ ũmwe akĩũria kĩũria pastor akoragwo akĩũrĩria andũ aingĩ mũno. Kũrĩ mũtumia wahikire kũndũ, nĩ tondũ nĩ akorire mũtumia ũrĩa warĩ kũu nĩ aimire, na rĩu aikaraga kũu e mark time, nĩ ahikire no aikaraga nĩ enda ta rĩu ũcio no igue ũyũ wahikire rĩu nĩ nĩ athiĩte nĩ ũndũ wa guoya. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa guoya. Ũngĩenda kuga atĩa? Ingĩenda kuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ ũndũ ũmwe ingĩmũteithia nĩ arĩkanie na kĩhiko kĩa mbere. Angĩkorwo nĩ mekĩte ũhiki wa kanitha, nĩ athiĩ eke divorce. Angĩkorwo mekĩte ũhiki wa traditional nĩ athi kinya kũrĩa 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 aciari o kũu aimĩte mathimo makĩrĩkanĩrie kĩhiko kũu tondũ kũna ona wa kerĩ akiũra rĩ hihi nĩ arona mũthuri ũyũ ngoro yake ndĩreima na kũrĩa he mũirĩtu ũrĩa wa mbere na agakĩona hihi ũrĩa no acoke na angĩcoka mũthuri ũyũ no amwĩtĩkĩre ũguo iguo nĩ pastor nĩ etĩkĩre nĩ gwathire ũguo na arenge past ĩyo kuma hau na athiĩ arĩkanie nayo no agĩe na right ya kuona ciana tondũ ciana nĩ iramũbatara ta ithe nĩguo arengana na past ĩyo kinyagia hau rĩ hau hangĩ rĩ ahote kwanjia kwĩyaka mũndũ oka akamũre haha rĩ ona ici nĩ minutes ta rĩu ndĩronire na especially traditional customary marriage kĩrĩko na ĩkwandĩka o minutes ici nĩ minutes iria tũiguanĩire atĩ kĩhiko nĩ kĩa dissolve nĩ kũmũteithia nĩguo na tena no korwo hihi nake mũthuri ũyũ maita maingĩ rĩ nĩ agĩaga guoya ona agĩtiriti mũndũ akona ta hana ta ũrĩa ũngĩ nĩ wa jaji mũndũ ta ũrona ta angĩka ũrĩa ũrĩa ũngĩ ekire koguo nake ngwĩciria nĩ ekwenda ateithio nĩ a counselor nĩgetha arutwo kĩũndũ kĩrĩa kĩa guoya tondũ nake no kohetwo maũndũ ekaga tũgatũma mũtumia ũyũ one aigue guoya kana one ta aramũkua ta ũrĩa ũngĩ ngwĩciria he handũ tuma na nĩnjũĩ tũthiĩte tũtirihĩte ndagĩka citũ itigarĩte less than 10 minutes na nĩ tũgũkorwo tũkĩra andũ ũrĩa mekwendana na mendane na njĩra nginyanĩru pastor nĩwe ũkwĩraga athuri ũrĩa megwĩka nĩgetha mendane we the best way to love the best way to love ta rĩu tũkirie Valentine na well nĩ tondũ wa ũrĩa setup ya thĩ atumia kana athuri nĩ ma expectaga gĩtiribũ gĩkĩ mũndũ agĩkĩrwo kaũndũ tũkĩmahe message ĩno ya Valentine kana andũ mekwendana na njĩra ĩhana atĩa pastor athuri rĩu arĩria athuri nĩ nguga atĩrĩrĩ ndũgakobie atĩ mũndũ ũngĩ atĩ ũrĩa atwarirwo mũkawa gũtwara kuo ndagũire mahũa ngũgũra mahũa ũrĩa agũire iratũ kethiĩ ngũre iratũ kĩhiko rĩ andũ gĩkinyaga gĩgatiga maũndũ ma wahota kwĩmakia wĩcirĩtie nĩ gũ surprise ũracaria mũtumia waku kana mũthuri waku rĩ wĩmakie no njuge kwĩ mũthuri ikara na mũtumia waku ũmũrie atĩrĩrĩ what would you want me to do for you in Valentine yes nake mũtumia ahingũke ngoro auge tondũ rĩu nĩ maturity ti ũrĩa ti ũrĩa atĩ andũ makahota ciana rĩu nĩ kaũndũ karĩa gagũikara thĩ ũkoria mũndũ nake mũndũ ũcio nĩ agũkwĩra tondũ wahota kũgũrĩra tuge mũtumia ũcio kĩratũ wone nĩ kĩigwo kona ĩrĩa tondũ ndanakĩenda koguo niĩ mũthuri nguga atĩrĩ angĩkorwo nĩma no mũhaka mũgĩe na kaũndũ ka Valentine rĩ aria na mũtumia waku ũmũrie na angĩkorwo nĩ ũĩ kĩrĩa endete from before then you can do that surprise yes angĩkorwo nĩ ũĩ ũrĩa endete no angĩkorwo ndũĩ rĩ tiga kũgeria gwĩka maũndũ ũtoĩ tondũ ndanagwĩra erĩ ndagũire my wife mahũa ngĩkora maikia handũ ka dustbin ndianalyzĩte atĩrĩ nĩ tene hĩndĩ ĩyo twahikania o ũguo ndiamenyete ndendete mahũa maya ma atĩ ma gũkua ndagĩte na struggle mũno taũni ndaginya ndamanyita o ndĩmahithĩte tondũ ndiguaga ndĩ comfortable hĩndĩ ĩyo andũ matiarĩ na kaũndũ kau kaũndũ kau mahũa marĩ mothe the main thing hĩndĩ ĩyo ũvaluĩte ũvaluĩte ũkona kaigũ harĩa twacoka twaria rĩ ngĩrealize ũkĩona tarĩ kũndũ kũngĩ ekũrutĩte pastor magũrĩte rũcinĩ akĩmare hwainĩ magũthĩtwo nĩ riũa nĩ thutha wa thikũ igĩrĩ akorire ndĩmarutĩte no guo nĩ nda understand ndaiga atĩrĩrĩ no twaria communication rĩ ngĩrealize atĩrĩrĩ kũmũhe mahũa rĩ ti mwakoragwo he tũindo tũngĩ okorwo nĩ tuge nĩ ga perfume koguo aria na mũtumia waku tiga gwĩka kĩũndũ kĩa gĩ surprise ũguo onake rĩ ndamũgũrĩire iratũ na ikĩo ona ngĩtheka ndĩrĩ nyingĩ ndwari oro iratũ cia orange nĩ iratũ icio nĩ ndendete mũno wario machi nake rĩu orange orange aheire mũthuri wa kanitha in fact o mũthuri ũcio wa kanitha ũmũthĩ nĩ agwĩkĩrĩte karĩrĩ no mũthuri onake nĩ amakirio nĩ orange nĩ akĩakire black gatwarirwo tondũ amakire gatwarirwo ngereci kĩu rangi wa black rĩu ndĩimaginaga ekĩte kĩratũ kĩa orange kĩratũ kĩu ndagũrire na ngoro yakwa ũkoiga ĩno nĩ mbĩ yakwa rĩu ini nĩ ta agĩkire mũthenya ũmwe kanitha atindire akĩ apologize handũ ndarigwo why you apologizing na hĩndĩ ĩyo ona nĩ njĩrĩ na kĩratũ kĩu ũkona nĩkĩo kwanja ke pure leather orange god nake pastor araigua gĩkĩ tondũ nyendete kĩratũ kĩirũ kana kĩa brown nĩwona kĩrĩa gĩkĩmakia mũno nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ tiga tiga gũ rĩu nĩguo ngwĩra athuri aria mũtumia waku ũmwĩre niĩ ndĩrenda gwĩka kaũndũ kega ga Valentine ũkwenda atĩa na nĩ egũkena Kana ũhũthĩre kĩndũ kĩa mbeca nyingĩ, ũcoke ũkore kĩndũ kĩu ona gĩtina appreciate. Ta kĩratũ kĩu Ta gĩakwa. Kĩratũ kĩu manyarĩ. Athuri, ũkwenda meke atĩa matiribũ maya ma Valentine nĩgetha atumia makĩigue mekuo? Kĩndũ kĩa mbere, ona tũtarĩ tũraheana iheo rĩ, nĩ ũkwendwo mũndũ ũcio wambe ũthondeke we mwenyewe nĩwe kĩheo kĩrĩa kĩa mbere, the best gift he mũtumia ũcio nĩwe we mwenyewe. Wambe wĩ package ta kĩheo kĩega. Akorwo nĩ ũrakoragwo na bunjo, tũbunjo fulani, tigana tũbunjo. Okorwo he mĩario ũrakoragwo ũkĩaria ĩtarĩ ya kũmũkenia, you are the best gift. Mũthenya kumanagia na hĩndĩ ĩyo, let it be a beginning ya mũtũrĩre mwerũ. We mwenyewe wambe wĩ package ta kĩheo harĩ mũtumia ũcio. Kumanagia na hau rĩ, wambe ũcoke rĩu mwenyewe ũmũ appreciate. Rĩngĩ nĩ mũtũranĩtie nake ihinda rĩu, mũtũranĩtie nake, mũ appreciate. Tia kwambĩrĩria kũrora mũthenya ũcio, rora maũndũ marĩa mega na gwĩka. Rĩngĩ nĩ ũkĩraga tene, atumia mokĩraga tene makarugĩra athuri ao cai na makamahũrĩra nguo bathi na iratũ ragi. Appreciate, mwĩre kuma hĩndĩ ĩrĩa twanyitanire nawe ndingĩrĩ o ũhana. Mu appreciate. Then from there, o ũguo Pastor Julius ekugĩte rĩu, mũrie endaga Endaga atĩa. Atĩa. Endaga atĩa hĩndĩ ĩyo, kana we ona ũtagũtinda ũkĩmũria, tondũ andũ aya nĩ mendete rĩngĩ ga surprise. Ga surprise nĩ gokaga wega kuma hĩndĩ ĩyo mũikaranĩtie nawe rĩ, nake rĩ, nĩ ũĩ kĩrĩa endaga. Thiĩ kĩu endaga. Ta rĩu Pastor Jane nĩ mũthuri wake rĩu nĩ oĩ atĩ nĩ perfume rĩu, o ndekũnindi kũmũria. Ndegũtinda agĩstruggle. Thiĩ ũcarie the best perfume mũgũrĩre, kana kĩratũ kĩrĩa kũrĩ andũ mendete ibeti. Thiĩ ũmũthitũre na gĩbeti. Ũka na kĩndũ. Ũkana ũka, tondũ in fact wendo rĩ, wendo nĩ kũrũmana. No nginya ũcarie na ũka na kĩndũ, onokorwo ti kĩa goro, kĩndũ onanie atĩ nĩ wamũrehera kĩndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, nĩ ũkũreka nĩ ngũina o kĩbungo kĩmwe Nĩ atĩ ũkũri gĩa kũ appreciate mũndũ ũcio mwendwa waku. Mũndũ ũcio mwendwa waku. Hena andũ aingĩ mũno, Pastor Jane, mokĩte inbox yakwa kũrĩa page-inĩ ya Muthoni wake fans, na ona fans Muthoni maranjĩra atĩrĩrĩ, ui, tũteithiei ũhoro wa ku overcome ruo rwa wendo. Nĩ separation nĩ Na ritũhĩire wĩna andũ. thĩna. Mũndũ wehokeire mũndũ ngoro, mũndũ wendete mũndũ akĩmũ-hurt. Hihi no tũmacokerere tũmere how do we overcome the pain of a heartbreak kana ruo rwa gũtigwo? Yeah, number one nĩ kũ accept atĩrĩrĩ, it is real, pain is real. Nĩ rĩmwe tũtuaga spiritual, gatua ndũraigua ũndũ, ruo rwĩho. Number two, ũcoke wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mahoya nĩ mahonagia ngoro. Wanyita mahoya, no kĩrĩa gĩgakũhonia kĩronda nĩ kĩndũ gĩtagwo time. Time will heal. Time. Time heals every wound. Time heals every wound. Na ũkĩongerera mau mothe, gĩa na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũkũhe ũndũ ũngĩ mwerũ, atĩ korwo korwo inogereire hau haritũ, nĩ ũiguĩte wĩna ruo, mũndũ ũyũ nĩ wamwĩhokeire. Mũndũ nĩ ambaga akeyohera. Njĩra mũndũ amba wĩyohere, uge nĩ ma nĩ ndakĩhĩtirie ngĩhoka mũndũ ũrĩa ũtarĩ we, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ruo rũu rũtũre nĩ mũndũ gũtinda ona agĩtuĩra cira wake, ndekaga atĩa, kaĩ Ngai warĩ kũ? Ti ũtinda ũkĩũria ciũria. Uga nĩ ndahĩtirie, na nĩ ma nĩ ndetĩkia nĩ ndahĩtirie, na rĩu nĩ ndohĩga, ndĩ mũgĩ gũkĩra kahinda kau. Accept na wĩ forgive yourself. Then kuma hau rĩ, ĩtĩra Ngai akũhe hinya wa gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ rũciũ. Tũraga mũthenya ũmwe o kwa o mũthenya. Na nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ona ethana na mũndũ ũngĩ wanagĩra ruo ta rũu, atĩ mũndũ ũngĩ arĩria agakora nĩ ma nĩ ndĩramenya ũrĩa ũraiga. Nĩwanyita, nĩ kũrĩ andũ managera ruo rwa heartbreak. Etha mũndũ ũmwe, mũndũ ũngĩarĩria nake agakũ understand. Tondũ otoka kwaria mũndũ tarĩ heartbreak, wakorire kau nĩ kaũndũ kanini, nĩwe nĩ ũramenya ũcio ti ũndũ mũnyinyi. Finally, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, hena mwĩhoko. Mũndũ ũcio wa kũnina na kũbunja ngoro rĩ, tiwe waku. Wĩ mwega gũkĩra mũndũ ũcio, na Ngai nĩ ũkũhe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩguo ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, ndiũĩ kana tũkũrĩkia, tondũ director wakwa wĩtagwo Josh aranjĩra, "Fancy, inũka rĩu ũkongithie kana." Na Kongoya Mswahili nĩ our son kũrĩa KCCI aratwĩra atumia nĩ mabatiĩ kũmenya tũkenagio nĩ kĩrĩa tũrona, ti kĩrĩa tũraigua. Atumia, no igua ũrĩa athuri maraiga, arũme nĩ mendete gũtĩo, kwĩnyihĩrio na kwarĩrio na gĩtĩo. Nĩ twendaga kwamũkĩrwo na gĩtĩo na rwendo, twĩna kĩndũ kana tũtarĩ. Gwĩciria athuri hau nĩ marateterwo nĩ brother ũcio. Gĩtĩo gĩkĩrĩrwo mũno gĩtiribũ gĩkĩ kĩa Valentine atumia. Pastor Jane, Pastor Julius, ngwĩciria tũkuga ciugo cia mũthia nĩgetha Manyarĩ nake atũringithĩrie rwĩmbo harĩa. Nĩ ngwĩndĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno ndĩmendithĩrie happy Valentines. Message yakwa ya 21182, producer wakwa nĩ mũira wakwa atĩ nĩ yarega gũkorwo ĩkĩhingũka haha, na nĩ njũĩ atĩ nĩ message ingĩakorwo ngĩka atĩ no tondũ nĩ tũgakarĩ forward Sunday gwĩbanga nĩgetha tũkĩma appreciate na tũkĩkenerere mũndũ ũrĩa appreciate mũndũ wake. Pastor, tugĩre ũhoro. Niĩ inguga atĩrĩrĩ, Ngai akĩũmba arĩkia kũmba mũndũ mũthuri na mũtumia rĩ, amarorire akiuga they are very good. Koguo ona wega mũthuri ũcio na mũtumia ũcio waku maitho-inĩ ma Ngai very good. Yes. Na koguo wecaria wega wa mũndũ ũcio nĩguo na wanjĩrĩrie kũgweta mawega macio na ũkĩmwĩraga. And I wish all the couples nginya arĩa me single nĩguo a Valentine. Niĩ na niĩ nĩ ndũmirwo nĩ singles aitũ a shelter, manjĩra nĩ maretha just 50 men arĩa single na arĩa maigua ngoro ikuĩte. Kwĩna karanji Sunday. Nĩ mũrenda men single? Mũtikĩnjĩrĩre Osama please agoka nyamũ Osama, please na ndũgĩũke. rĩrĩ Josh wĩna mũndũ Osama gũkũ nĩ gũkũ rĩ nĩ mweka. Dave Wanyina Gatoto Jose nĩ mũretwo kwĩna airĩtu oneku 50 of them rĩu twĩna please. Rĩrĩ na Njamba. Kwanja rĩu nĩ 50 arĩa ogĩ, ti 50 arĩa, ti 50 arĩa kĩgu. Nĩ kwarĩ na atano akĩgu na atano No ogĩ. aya nĩ andũ ega. Aya nĩ 50 arĩa Rĩu ogĩ. manjĩrire atĩrĩrĩ, tafadhali nĩ maramũrugĩra. Rĩu twĩna rĩrĩ waiga twĩna Twĩna Mwangi wa Gatoto. Na he Osama. mwanake ũrani director wĩtagwo Rogers aranjĩra atĩrĩrĩ no mũne 25 ndiũ arenda gũtwara. Rĩu twĩna Ona rĩu gũkũ Acio matarĩ gũkũ rĩu thaa ici twĩna ana. Rĩu okay, rĩu koguo rĩ ĩna nĩ kũrĩa Shujaa Mall Sunday rũcinĩ ũgoka kanitha no we Magakinya thaa cigana? makari ma forward nĩ after church, ngari ya forward ĩgũkũiga Shujaa Mall Okay. iria cia Kayole, na ũngĩgĩthiĩ na Komarok, ngari ya Komarok ĩgũkũiga o Shujaa Mall. Ndĩmere come ready Twĩ to mingle. basement, yeah, ready to mingle. Ready to and ready for some lunch. Oh my good Lord. Some lunch and Oh, what a mingling. package. Rĩu rĩ nĩ mararĩa kĩndũ? Ĩĩ, nĩ tũramarugĩra. Oh my God. Nĩ mararĩa Ororia kũrĩha. Ĩĩ, matirarĩha. Nĩ free. Ĩĩ, nĩ marĩhĩirwo. Rĩu rĩ Aya nĩ arĩa atano Nĩ ogĩ. marĩhĩirwo. Cũcũ wa Ivanka ereke twĩre Osama agoka nyamũ ĩyo. No Mena- Osama ndũkanage. Anyway, Nĩ erũtha? reke tũrĩkie. Aya erũtha. No rũtha atakĩrĩ wĩra. Reke tũrĩkie na ngita ĩmwe Manyarĩ ya rwĩmbo rũgima hau. Rĩu rĩ ngĩrora ũhoro ũyũ nguonaga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kũ appreciate atĩ Ngai maũndũ marĩa twĩkĩire, nĩ tugaga atĩ ũka appreciate Ngai, no rĩu nake mũndũ amwe nake hau ũguo ndũmũ appreciate-aga, no tondũ wendo wambanĩrĩirio nĩ Ngai rĩ, ithuĩ nĩ tũkwĩra tũige atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe, o mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Signing out. Ndingĩhota Ndĩrerwo nĩ Josh tũine off air. Hallelujah. Twahota kũrikĩra mũno mwĩrori wa kwĩbanga, nĩ ngwendete mũno, tũgacemania Sunday. Mũtũrĩre ũyũ rĩ nĩ wega mũndũ ebange, reke tũthiĩ na mbere na gwĩbanga ũrore magũkumia, tũkonana haha same time same hour. Ngai akũrathime. Wow. Ehe, ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. No nĩ ndakũhoya.